Magũrũ-inĩ ma kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga mwena wa irathĩro kilomita nini kuma taũni ya Meru nĩkuo mũtitũ wa MŨTI ũkoragwo, na kwa ihinda mũtitũ ũyũ ũkoretwo ũrĩ mũciĩ kũrĩ nyamũ itiganĩte cia gĩthaka o hamwe na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyoni. Mũtitũ ũyũ nĩguo ũkoragwo na mũtĩ ũrĩa wĩrĩkanaga nĩguo mũkũrũ mũno gũkũ bũrũri-inĩ, gũkĩrĩkana mũtĩ ũyũ waya gũkorwo wahandirwo makĩria ma mĩaka 300 mĩhĩtũku, na rũgano rwaguo rũkoretwo rũgĩtambio kuma kũrĩ njiarwa imwe nginyagia ingĩ mwena wa Meru. Mti wa MŨTI uko na takriban, vile tunafikiria kihistoria, uko na takriban miaka kama 350 bila tunasoma kwa vitabu. Ni mti mkubwa ambao ni unahusishwa sana, yani unahusishwa sana na kihistoria ya Kimeru. Kwanza ilikuwa ni kama mahali pa kuomba maombi pa watu wa Meru. Secondary ilikuwa ni mahali pa kuja kutolea kafara, ilikuwa ni kama shrine. Tunajivunia hii mti kwa sababu ukiangalia hapa nyuma yangu kuna mlango. Hii mti inakuwa mpaka na dirisha, na hiyo kitu ni natural, si ati kuna mtu alikuja akatengeneza. Yaani mahali naweza sema ni kama mahali patakatifu kama lugha itaingizana ama kitu kingine. Ndio kwa sababu labda Mungu aliona wacha kuja tukue na mlango. Ukiingia ndani ni kama nyumba kubwa, hata mkiingia watu 100 mnaweza enjoy pale, hamtafinyana ama nini. Ukiangalia juu kuna dirisha yake yenye Mungu alikuwa ametengeneza naturally. Kũringana na mwandĩki mũnene kanjũ-inĩ ya Athuri Anchuri Njeke, rĩrĩa marĩ imwana nini nĩ macaragio nĩ maithe mao kuona mũtĩ ũyũ, na nĩ ũndũ wa magegania kuona atĩ ona rĩu arĩ na mĩaka 60 ngumo ya mũtĩ ũyũ no ĩratherema, na makĩria kuona no ũtũire ũhetwo gĩtĩo kĩnene nĩ aikari a mwena ũcio. Ni mti uko na umri wa miaka mingi sana ukionekana, maana sisi tulisaliwa tukaikuta ikiwa hiyo size, na saa hii sasa saudi ya uzee unaona sasa inaenda kikatika kutoka juu pole. Aikari maugĩte kũgomania waria wa mũthiũrũrũko wa mũtĩ ũyũ ũrabatara andũ 4 kana 5 manyitanĩte moko, no na gũtuĩka nĩ ũtete honge ciaguo nyingĩ bata waguo ndũngĩriganĩra, makĩria ta kĩgucĩrĩrio kĩa agendi gũkũ bũrũri-inĩ. Tunatumia watu wakubwa 4 wanashikana mikono ndio washunguke hiyo mti. Kwa hivyo ni mti, it's a giant tree, na ndio ilikinimiwa King Mũkũrũ because ndio mti ile kubwa sana ya aina yake katika the whole, ninaweza sema the whole of East Africa. Tunaona saa hii ile kitu tulikuwa tunasikia tukiwa watoto, na ilikuwa kitu mzuri sana, ilikuwa toilet site mzuri, ingefadhiwa mzuri, ingekuwa kitu ya maana na kitu ya kuleta wazungu wengi hapa kwetu na kuinua hiyo Ministry of Tourism. Afitha ũmwe rũhonge-inĩ rwa kũmenyera marĩa matũrigicĩirie augĩte nĩ harĩ bata wa thirikari gũka na mĩtaratara ya kũmenyera mũtitũ ũyũ, amu ngumo ya mũtĩ ũyũ no ĩteithĩrĩrie kũhũra njeki mĩhang'o ya ũgendi. Wito ule ningetoa kwa Wakenya wote mahali wapo, wakuja watutembelee, waone vile wa Meru wameshafanya kazi ya kuhifadhi msitu, na waone hii MŨTI ambayo tunajivunianga kila wakati kwa sababu iko kwa historia ya mapu ya Kenya. Nĩ mũtĩ ũkoretwo ũhetwo gĩtĩo nĩ aikari aingĩ a mwena wa Meru, na mwĩhoko wa aikari nĩ atĩ ngumo ya mũtĩ ũyũ nĩ gũtherema makĩria nĩ agucĩrĩria agendi arĩa magũteithĩrĩria gũkũria mwena ũcio. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.